Thina witu uria mutwe naguo munene ni barabara tondu yatuikire kuma Saturday ya last week kinyanagia na riu ndiriragira na turahoya muno thirikari yuke tuhingurire tondu tutingihota guikara uguo tuikarite itari rahingurwo. Twina wiki ngima tari twaruta wira kuguo na riu tuikarite o uguo ona atumia thaa ici makuite na migongo nginya kenda gucionoka na angi magathama magaithi kwao kuria kwega. Riu na irio turarima itiraumira turageria guciumiria ni iraimire turakuona ng'ong'o nigetha hihi mundu akioneka mutu ga kuria hwaini. Ndumira kwa gavana ndo tureka barabara no wega na iguo mitaro ezo mitaro wega biu na drainage ciguru ciothe nginya ona cia kenda flat na guku kuyute mai thaici nginya thukuru ni mai maikira nginya thukuru maria makura guku gwothe gwatuikangira matuika ma murona guku mothe matuikagite matuika makiria ma 16 na tika okire guku mande igicoka gicuka muthenya ro ucio wa keri ndiokire wa gatatu kahwaini githondeka hanini ndari ona ni ndatindi nayo wa gatatu yarikia no kwa batera batire ngari ya kauti ona ndirahota guthie irakinya hau kahunduka na ti kundu kunene ni ituo ta ithatu uguo nicio hingite barabara kuguo twahoya thirikari tuteithie na andu wendi mwega mateithie kwenda giconoko kinene kubadilisha gavana atuteithie to make sure ni athondeka barabara eno na niga tutika guteithika andu gutira gicokia mbeca kuria gwa turesa ndiri arehe mbeca gukathondeka barabara eno ona ngonera mini ikirwo pati kinya irike ikirwo nuthu o mwaka ikira hanini kinya irikirire. Ni tuthie rugi ngera ni turathi Thina witu uria mutwe naguo munene ni barabara tondu yatuikire kuma Saturday ya last week kinyanagia na riu ndiriragira na turahoya muno thirikari yuke tuhingurire tondu tutingihota guikara uguo tuikarite itari rahingurwo. Twina wiki ngima tari twaruta wira kuguo na riu tuikarite o uguo ona atumia thaa ici makuite na migongo nginya kenda gucionoka na angi magathama magaithi kwao kuria kwega. Riu na irio turarima itiraumira turageria guciumiria ni iraimire turakuona ng'ong'o nigetha hihi mundu akioneka mutu ga kuria hwaini. Ndumira kwa gavana ndo tureka barabara no wega na iguo mitaro wega biu na drainage ciguru ciothe nginya ona cia kenda flat na guku kuyute mai thaici nginya thukuru ni mai maikira nginya thukuru maria makura guku gwothe gwatuikangira matuika ma murona guku mothe
matukagite matuka makiria ma 16 na tiga okire kumande igicoka gicuka muthenya ro ucio wa keri ndiokire wa gatatu kahwaini igithondeka hanini ndari ona ni ndatindi nayo wa gatatu yarikia no kwambatera mbatire ngari ya kaunti ona ndirahota guthie irakinya hau kahunduka na ti kundu kunene ni ituo ta ithatu uguo nicio hingite barabara koguo twahoya thirikari tuteithie na andu a wendi mwega mateithie kwenda giconoko kinene kubadilisha gavana atuteithie to make sure ni athondeka barabara ino na nigetha tutuike a guteithika andu agutiri agicokia mbeca kuria gwa Teresa Ndiri arehe mbeca gukathondeke barabara ino ona ngone na mini ikirwo pati kinya irike ikirwo nuthu o mwaka ikira hanini kinya irikirire harä nä nduthi rå gi nä araira nä tå rathi